Nĩ kiumia kĩmwe tu gĩtigarĩte arutwo othe makorwo magĩcokereria mathomo thutha wao gũkorwo marĩ mĩciĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri kenda. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Gĩthumo rĩa kũnyabara ũrĩa mathukuru matiganĩte mathiĩte na mbere na kwĩharĩrĩria. Augĩte mathukuru nĩ makahingũrwo hatarĩ mũhĩnga o wothe no na gũtuĩka kwahota gũkorwo na ũritũ wa arutwo kũrũmĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria. It has been very difficult, but it is going to be done. The remaining that is being fabricated now is the challenge that we must deal with between now and the 4th. Magoha nĩahinyĩrĩirie igeranio cia KCPE na KCSE no igũthiĩ na mbere ta ũrĩa ciabangĩtwo, akiuga thirikari nĩgũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi birioni 19 kũrĩa birioni 14 igũthiĩ kũrĩ thukuru cia cekondarĩ nacio thukuru cia mũthingi ikĩheo ciringi birioni 4. Arutani anene makĩrutĩrwo mũkana wa kuoerwo ikinya mangĩnyitikana makĩhũthĩra ũru mbeca ici. For this second term that we are going to start on the 4th is available. We are in the process together with my brother and CS Ukur Yatani. We are going to leave no stone unturned. Maya mokĩte o rĩrĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi kĩgomano-inĩ kĩao kĩa oro mwaka maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo. Mũikarĩri gĩtĩ wao Nicholas Gathemia akiuga marĩ na mũbango wa ũrĩa mathomo marĩtabanagio arutwo matekũigwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kauga atĩrĩrĩ, kũngĩhoteka angĩkorwo thirikari ĩkorwo yakĩte irathi, na ndĩrona ndĩngĩkorwo yakĩte irathi, ndiũĩ kana ona kũngĩkĩka kũngĩtuka thirikari ĩngĩkorwo yakĩte irathi cia kũigana ciana cikare kũringana na social distances. Ithuĩ ta arutani twerwo atĩrĩrĩ nĩ mũnene wa gĩthomo na twakenera atĩ no twĩbange. Kwĩbanga kũmwe tũngĩthiĩ nakuo rĩ, nĩ gwĩkĩra irathi ithomage cigana ũna igathoma kiumia gĩkĩ, kiumia kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, kĩu kĩngĩ irathi ingĩ, ikarekanĩra ikarekanĩra. Gathemia augĩte atĩ thukuru cia mũthingi nĩ itirikĩtwo guoka nĩ ũiganania wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrekererio kũrĩ thukuru ici ũkĩringithania na thukuru cia cekondarĩ, na kũrĩa augĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩrora amu thukuru ici cia mũthingi irĩ na mahũthĩro maingĩ. Mwana ũyũ auma class 8 akũheo 600, athiĩ rumu ĩyo ĩngĩ athiĩ form 1 aheo ngiri 22. Gũtirĩ ũndũ wacenjia, environment nĩ ĩmwe, tĩri nĩ ũmwe, rĩera nĩ rĩmwe, mũciĩ arauma ũmwe. Nĩkĩ gĩgũtũma tũkona hau harĩ na kĩndũ gĩtagwo mũthutũkanio? Aciari nĩ morĩtio kũgũrĩra arutwo mask ciana ingĩhũthĩra maita maingĩ handũ ha gwetagĩrĩra thirikari kũhe arutwo tũrembeko tũtũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.